11. My friends, governors, it is your legal mandate to sponsor disadvantaged households in your counties. Thirikari nĩ menye atĩ university citũ iranaga ũrĩa ikorani wega nĩ ũndũ wa lecturers na human capital ĩrĩa thĩinĩ wa universities ici. Angĩkorwo na mbeca cia kũbaka andũ State House on a daily basis, atige wĩra wa mabaki wa ungumania, arĩbe arutani ma university haki yao ciana citũ ithome. Ndakorwo ndahũra kĩhinga kĩa arĩa ngĩtindĩka ngari ĩndĩrona icembe handũ ha ngorwo wĩra-inĩ wakwa rĩ twarora bara ĩno rĩ tuthiaga tũkaingĩra mahuti-inĩ coku cia nduthi no gũthũka ithuĩ tũtũraga garaji. Lakini William Ruto amesema sera yake ni unite and rule, kuhakikisha watu wote wamejumuika pamoja. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaine ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 1. Fidelis Wanganga. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ni egutigirira mubango wa urigitani kuri andu othe hatari marihi ni wakinyanira. Na Ruto ni athingatite aigithia kwiyumiria na kuhura njeki mubango wa kurihira a Kenya aria matehotete marihi ma utungata wa urigitani SHA uria uruguririo umuthi. Sam Njuguna ni aratariria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wa kũrĩhĩra a Kenya arĩa matarĩ na ũhoti na arĩa marakinyeria mirioni 2.2 kandi ya marĩhi ma ũrigitani SHA, President William Ruto ahithũrĩtie mũbango ũcio o kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 4.4. President atarĩirie nĩ kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe kwamũkĩra motungata ma ũrigitani gũtarĩ mũthutũkanio, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Amesema atalipia wa Kenya 1,113. The Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Uge wĩgiĩ mĩto ya thirikari ya Kenya Kwanza gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kĩa ũheani wa motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ othe matarĩ marĩhi, noguo ũtĩtĩrithĩtio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na ũrĩa ũkũgomanĩte na aheani a motungata ma ũrigitani matũra-inĩ nĩo CHPs, mũcemanio ũrĩa egũthaganĩirie gĩcagi-inĩ kĩa Irundu-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Vile rais ametangaza vile tunaenda hapa mbele, pia ataanzisha program ya kuhakikisha outpatient wote katika hospitali zote, iwe ni hospitali ya county ama hospitali ya national government, outpatient kama ulali hakuna malipo. President agithingata abunge ona okunyita itemi mubango-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũrĩa atũgĩrĩtie ona mĩto ya magavana amwe kũnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa mũingĩ matũra-inĩ mao na ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ no akinyĩrĩirie a Kenya nĩ marĩa amũkagĩra motungata ma ũrigitani gũtarĩ marĩhi, oro hamwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wĩra wa aheani a motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Already 25 counties, Your Excellency, are fully going paperless. So kuanzia mwezi wa Novemba hakuna tena kwenda pale na ile makaratasi ama hata kwenda na ID. Lazima pia kuwe na madawa katika mahospitali zetu. Lazima tumalizane na mambo ya hakuna dawa. Thirikari ĩkĩhũrĩra ndebe nĩ matacokia marĩa ĩtacokĩtie harĩ kũrũnga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩria mbara-inĩ ya kwĩtana na arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna mũtaratara-inĩ wa SHA. Isikia makelele ni kawaida, ni makateos wale walikuwa wanafanya fraud kwa NHIF ndio wanalia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orotete thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kũhingia ngirimiti ya ũiguano na arutani a mathukuru ma university na mathukuru mangĩ a ngathĩ ya igũrũ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyĩire 10,000 university-inĩ ya Nairobi. Ndĩndĩ arĩ ũmwe wa arĩa mahumbirwo thũmbĩ, akiuga mũgomo ũrĩa ũkoretwo kwa arutani aya nĩ ũgũthingithia mũtaratara wa mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ athingatĩte ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania mũtaratara-inĩ wa arutwo gũcagũra kothi itiganĩte. Augĩte kwa ihinda
Arutwo aingĩ kuma mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti mũnene na gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa mathomagira cukuru cia kũinũkwo mationaga mĩeke mĩingĩ mathomo-inĩ mamwe. Andũ arĩa mathomithĩte thĩinĩ wa universities, lecturers kana dons nĩ masainĩte mkataba na thirikari mĩaka ĩ hau kabere, na thirikari nĩ ĩrarega gũkorwo ĩkĩmarĩha mbeca iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Thirikari nĩ ĩmenye atĩ universities citũ iranaga ũrĩa ikũrani wega nĩ ũndũ wa lecturers na human capital ĩrĩa thĩinĩ wa universities citũ. Marĩhe lecturers mbeca iria ciagĩrĩire, masaini CBA na nginya CBA ĩrĩa ĩsainĩtwo matuĩke a kũrĩha lecturers mbeca. Demographics kana andũ arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kothi ici nene nĩ tũrathiĩ tweheretie mũno kũringana na ũrĩa gĩthomo gĩa Kenya kĩarĩnjĩtwo. Tũgakorwo andũ aingĩ mũno arĩa maumĩte day schools na arĩa maumĩte family cia thĩ mũno matiragĩa na kanya ga gũkorwo magĩka kothi ici, na nĩhio ingĩũria andũ arĩa othe tũrĩtongoreirie na mũno makĩria thirikari no nginya tũke na mwafaka wa gũkorwo atĩ irathi citũ cia engineering, cia medicine na kothi ici cia igũrũ na irĩhagwo mbeca nyingĩ. Ona mũndũ ũrĩa wĩthĩ akanyitĩrĩrwo, mwana ũrĩa mũgĩ wĩ day school no akorwo ndananyita A no akorwo B+ yake ekĩrĩte kĩo kĩnene gũkĩra mwana wĩ thukuru nene ũnyitĩte A. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karũa nĩ orotete thirikari nĩ kwaga gũtuithania mũgomo wa arutani a university ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthure gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga hĩndĩ igongona rĩa mathiko, augĩte president nĩ aremetwo nĩ kũmũrĩka makaya ma arutani thengia gũkorwo thirikari ĩrĩ na wĩitangi mũnene wa mbeca. Rĩu arakĩenda thirikari ĩhiũke gũtangĩkĩra arutani aya nĩguo arutwo matige kũrwo nĩ mathomo. William Ruto ote ithuĩ athomire na mbia cia mũingĩ university cia mũingĩ. Kũrega kuiguana na arutani ma university nĩ kũgiria ciana cia thĩni ithome. Ugaga no wa mũthĩni akeita hasũra. Ciana cia thĩni cio ũmũthĩ gũthoma atĩa korwo public university itingĩthomithio nĩ ũndũ matirĩiguana na arutani. Angĩkorwo na mbeca cia kũbaka andũ State House on a daily basis, atige wĩra wa mabaki wa ungumania, arĩbe arutani ma university haki yao, ciana citũ ithome. Haya, reke rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ tũraria cia ũteti na mũno makĩria tũrarongoreria ithurano nini bũrũri-inĩ iria irarĩrĩirio tarĩki 27 mweri wa 11 thĩinĩ wa icigo 24. Harĩ ithurano ici mũgwanja nĩ cia icigo cia ũmbunge na Senate, rĩrĩ icigo icio ingĩ irĩ cia wodi. Na meharĩrĩria ma ithurano ici nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa ciama cia ũteti ikoretwo ikĩarĩra nĩguo gũtigĩrĩra irĩ na hinya wa icoka gũkahotana. Hĩtahĩtano nene nĩ gatagatĩ ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na ngwatanĩro ya thirikari ya broad based, mĩahũ yerĩ ĩkĩiguanĩra kũnyita mbaru ahũranĩri kuma ciama itiganĩte. Gĩturwa kĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gũtuo minista kwa Joyfrey Ruku ũrĩa warĩ mũmbunge. Na rĩu kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana kĩrũgamĩtie Leonard Muthende, rĩrĩ kĩama kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩrega kweheria mũhũranĩri wakĩo na kũnyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Kariuki. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩnyitana na gũkorwo ikĩrutithania wĩra na ingĩgakorwo cingĩrĩte thĩinĩ wa thirikari. Hawana agenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema, wataenda nyumbani. Na rĩrĩ ithurano nĩitanyĩtwo mweri-inĩ wa 11 tarĩki 27, ciama ici cia kĩũteti nĩ itanyĩte gũkorwo ikĩrutithania wĩra, gũkũ mũng'ethanĩro ũkiuga ũgũkorwo ũgĩtwara mũburanĩri wa gĩturwa kĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩng'ethanĩra na thirikari. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Vamwe na gĩturwa kĩrĩa kĩorotetwo na njĩra nene mwena wa kĩrĩma nĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, thutha wa gũkorwo rĩarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩakorirwo akĩeheria mũburanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP na gũtigĩra mũburanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP. No wega manyitane wega na marie ũrũmwe na matikagĩe na mbara. Niĩ ingĩnyitana wega na hage ungumania ni ukumateithia. Opposition inyitanite wega muno na ni turakena ni uguo inyitanite ni tondu ni mekubota gutoria thirikari. By election ici ciothe manginyitana uguo okundu makarugamia mundu umwe matekwenda ni mekubotana. Bagucindo we na binya muno manyitanite. Mbeca tutiramakio ni mbeca no iria citu na iguka turie tucoke tuikie kura turenda. Moke manyitane
magithomithire mundu ucio macagure mundu umwe nigetha tuhote kweheria Kasongo. Gure Gachagua araugire Karisi mwana Mwembu niwe na ararungama na DP ekari arowe mengire thiine na mengire macimunani pio maburuge kuburuga gitene kiao kiu. Mwingi maturi-ini kaunti ya Kirinyaga ni ugite mung'ethaniro nginyitanira wabata gukorwo ukiyukia iturwa ici cia ithurano nini no waga gukorwo ukinyitanira thirikari yabata gukorwo ikimakuthukia na njira nene. Tumuingatithie tuonanie uma witu na hau niho turi wa munyoro ndani no maga gutiganira Kasongo ne kumakuna mangiamukana mahota kuringwa igutha inene muno ni thirikari. Mbele ni magusinda. Kuwe na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language. Ngiribota Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Haya, na ndeto ni weyo na ni ithurano iroretwo muno makiria ni amu ni iragituika nicio ratiri ya guthima hinya wa thirikari na hinya wa mung'ethaniro niguo gukimenya kana kuna thirikari hihinitete uge kuri muingi kana mung'ethaniro naguo wina ihinya kana icoka cia kung'ethera thirikari. Na giturwa kimwe kirongoreirio muno makiria ni kiu kia mbere ya rugongo kuria mung'ethaniro ukiri na candidate wao na thirikari ikiri na uria marakinyita mbaru githurano gietereirwo muno makiria na ni ndeto tugukorwo tukimurika na kinyi. Na ona kungi kurongoreirio ni githurano kia wodi ya Narok Town kuria muthenya wa umuthi kiama kia UDA kwitukira mwandiki mukaru wake Hassan Omar kinengerire Robert Kanyingi Kudate tigiti wa 1-1 kuranira giturwa kiu kia wodi. Kudate ni murio wa uria wari MCA Lucas Ole Kudate no uria wahurukire na riu akang'ethanira na Douglas Masikonde wa kiama kia DCP uria riu nake arakorirwo akiheo tigiti wa kiama kiu na njira ya 1-1 Wanyoike wa Mbugua nake ni ararumanirira na ici cia Naroko. We proudly present this certificate to Robert Kanyike Ole Kudate. Omar ugite kiama kia UDA no kio kiama kiria kingiteithia Kenya na gucokeria ngatho aria mararugama na Kanyingi niguo athie na mbere na wira uria ithe anjiriirie undu uria unyititwo mbaru ni gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu na mbunge wa kaunti no Rebecca Tongei ambao walikuwa ni wagombea katika kiti cha MCA ambao kwa kujitolea kwao na kwa mapenzi yao wameamua washukishe azma zao ili waweze kumkubalia kijana Robert Kanyinge Kudate apeperushe bendera ya UDA. Tutaki siku ile risasi itakuwa announce ati Narok tumeangusha chama yetu tawala. Mtu ambaye anapenda chama, mtu ambaye anapenda serikali tawala kusema ya kwamba mimi ninaondoa siku ya leo, wacha niweke my ambitions aside niweze kuunga mkono mtu kama Kudate. Ni maugite ni wega ikaria Narok macagure mutongoria wa UDA kuona aria mararegana na thirikari ya William Ruto mubango wao ni kugayukania Kenya na mithiki ya ukabira. Lakini William Ruto amesema sera yake ni unite and rule, kuhakikisha watu wote wamejumuika pamoja. Kwa hii kaunti yangu niko na makabila zote ambayo wanaishi Kenya, ya kwamba tutakuwa na amani. Ngiripotera mucio wotu kinota na Noro FM kuma kaunti ya Narok ritwa rekwa ni Wanyoike wa Mbugua. Na icio cia uteti ni tukurunga makiria wona twakirika thiini wa tafarira ya utauku. Tuhunduke guku Nairobi na ikari kaunti-ini no marenda thirikari gwithema na uhuthiri muru wa kigina kia muingi na ni thutha wa riboti ya muthurimi wa budget Margaret Nyakango kuonania kaunti no irahuthirire kigina kinene kia muigana wa ciringi milioni 800 thabari-ini cia nja na thiini wa bururi. Oho riboti ikuonania kaunti no irahuthirire o gicunje kinini kia 12 hari igana kia budget ya mwaka muthiru hari gukinyaniria tafarira cia uthii wa nambere. Na kaunti 23 ni irakorirwo ikimurikwo ni riboti ino kuona itinahota gukinya hari gicunje kia 30 hari igana kia mbeca iria ifatie kwerekerio thiini wa tafarira cia uthii wa nambere. Kuma guku Nairobi ni mwandiki witũ Ina wa Kamukwa tumenyithia. Kuringana na riboti iyo na iria yonanetio uhuthiri moru wa mbeca cia muingi thirikari-ini cio matura mwaka-ini muthiru wa kigina. Kaunti ya Nairobi ni murikitwo thutha wa riboti iyo kuonania ati makiria ma milioni 800 ni ihuthiritwo ni maabitha kaunti-ini iyo thabari-ini cia nja wa bururi na uku bururi-ini. Uhoro uyu ukiyumiria o riria aruti a wira kaunti-ini ino mathiete na mbere kunegena ni kwaga kurihwo mishahara yao. Jina langu ni Boaz Nchari, mimi ni mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa afya kaunti ya Nairobi. Mwezi uliopita tuliweza kuweka mkataba ya
kuwa mshahara utakuwa unalipwa kila tarehe 5, lakini hadi wa leo mkataba huo hujaweza kutekelezwa. Kisa na maana mshahara wa mwezi wa Agosti haujaweza kulipwa. Hii ni kuenda kinyume na kanuni ama vile vigezo ambavyo tuliweka, ndipo tukaweza kumaliza mgomo ambao ulikuwa mwezi jana. Kwa sasa wahudumu wa afya hawawezi kufika makazini mwao, hawawezi kimu mahitaji yao ya kila siku, na hii imebidi basi waweze kukaa nyumbani. Na riboti ikionania ati kaunti ya Nairobi niyo ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩnini kĩa ũthii wa na mbere gĩa gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ 100. Aikari maugĩte atĩ thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria ũthii wa na mbere matũra-inĩ, kuona mĩingĩ ya mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ yakwamire na gũtiganĩrio, magĩtĩtĩrithia atĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo wega. Soko kaundu ka health nĩ bado nĩguo kwĩna maũndũ maingĩ nginya ghost hospital mbeca arutani nĩgetha mathomithie vijana ya nini. Unaona vijana ya nini nĩo atongoria rũciũ. Rĩu mangĩaga gũthaĩrĩrwo mũthĩ nona rũciũ rwao nĩ rũrathũka. Koguo hako nĩ njede thirikari ya mbere kaundu ta kau ũguo. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ thirikari cia matũra 23 harĩ ciothe 47 tinahota gũkinya gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ngana na gĩthimi kĩa bajeti ya thirikari icio. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Atwarithia a nduthi mwena wa Ngorika Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara ya Ithagani gũthiĩ Ngorika, na maikĩtie mateta mao o rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nyandarua na rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kera igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gũthondeka barabara ĩyo. Simon Igure nĩ aramũrĩka makaya mao. Atwarithia a nduthi mwena wa Ngorika maugĩte ona gũtuĩka waki wa barabara ĩyo ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa Kera, harĩ bata mũingĩ ũkaheagwo ũhoro mumĩranu nĩguo gwĩthema kũhũrithania mũingĩ na atongoria na gũtiga mũingĩ ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa barabara ĩyo gũkorwo ĩrĩ thũku ta ihinda rĩrĩ. Barabara ĩno nĩ tũgiĩte kwa ihinda inene mũno. Mara tukerwo anga nĩ ya governor, mara tukerwo nĩ ya Kĩaraho. Ambunge mokaga mũno gũkũ ta mũndũ ta Kĩaraho. Augire akahĩndĩ ĩyo areka kambeni akauga nĩ yake. Kwanza augĩte nginya no amĩhũre mabati. Magĩka siasa matũkenirie mũno. Ithuĩ tũmanagia na gũtindĩka ngari citũ. Nduthi nĩ ciathireire bara. Rĩu ona niĩ ũguo itenjete tha ici rĩ. Ndakorwo ndahũra kĩhinga kĩa harĩa ngĩtindĩka ngari. Ĩndĩrona icembe. Ngĩtindĩka ngari yuma harĩa. Handũ ha ngorwo wĩra-inĩ wakwa rĩ, twarora bara ĩno rĩ, tuthiaga tukaingĩra mahuti-inĩ. Coku cia nduthi no gũthũka. Thutũtũraga garaji. Oho maugĩte maramu ĩrĩa ĩrahũthĩka gũthondeka barabara ĩyo ĩbatiĩ gwethwo kũndũ gũtarĩ na mahiga ma kũmumuthũka nĩguo barabara ĩyo ĩtigage gũthũka na ihenya, kuona noguo mbeca cirahũthĩka kwa wĩingĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũnene mũno, barabara nĩyo tũhota ta mũndũ wa mboga nĩ hĩndĩ yauma gũtua mboga nĩguo, na mũndũ ũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩhota kumĩria mboga nĩgetha akone kĩndũ ekũrĩa. Barabara yathũka kĩndũ gĩothe nĩ gĩathũka. Barabara ĩno ĩtũgiĩte mũno, ona tũrarigwo kana nĩ marigũ tũkũhanda kana tũgwĩka atĩa, tondũ nginya ngari rĩu citiraingĩra gũkũ. Tũraumĩra magũrũ tũgathiĩ nginya rami-inĩ nĩgetha tũgetha handũ tũngĩthiĩra taũni. Arĩmi maugĩte rĩrĩa barabara ĩyo ĩrĩ thũku nĩ mathiaga hathara nene, na rĩu marenda ĩthondekagwo mahinda kwa mahinda mbere ya ĩkinyĩrĩire gwĩkĩrwo rami. Mũthuri ũyũ nĩ wakwa ũyũ mũrona haha ũũ. Iguo. Ngũmũtindĩkĩte na nduthi nĩgetha ndĩmumerie barabara ĩno. Nĩ mwana barabara ĩno ũrĩa hana. Rĩu hana nĩ jeshi ĩroka kũndeithia nĩgetha ndĩmũtindĩke ndĩmũkwamũre. Mwaka-inĩ wa 2023 rũhonge rwa Kera kũhĩtũkĩra marũa marĩa rwandĩkĩire mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho rwatarĩirie atĩ barabara ĩyo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua, mũgarũ na uge wa gavana Kĩarie Badilisha atĩ barabara ĩyo ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Kera. Faremi yaku Ithagani ona twetereire maũndũ mau manene. Nĩndĩramĩendeire tũbeca tũnini special money ya bei kwa first aid. Na mheshimiwa nĩ waigua nĩ tũtiendaga kũhenia andũ aya Ngai. Ithe tu waugĩra haha na ndona ndũ namba kũnjũria no wauga na nĩngũhe na ndakũhe madaraka. Ũguo please reke tũrute wĩra ũrĩkũ? Tũrute wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa MCA wa wodi ya Huruma mbunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi acakaĩte mũthutũkanio harĩ ũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũramati wa mũciĩ wa Eldoret. Wanjohi augĩte thirikari ya Uasin Gishu nĩ ĩragarũkire watho ũrĩa wendekithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ikuruhanio, akiuga iturwa iria cirathukĩirwo amemba bodi irathukĩirwo andũ kuma o rũrĩrĩ rumwe. Rĩu augĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthingĩrĩria gũteanĩrio kwa wamũrani ũcio nginyagia watho ũrũmĩrĩrwo. Ile majina saba ya wanaoongoza City Eldoret haijaangalia sheria yetu yenye inasema sheria inclusivity. Out of 7 tuliona kwamba
watu wote walitoka kutoka jamii moja. Ni wazi kwamba tuko na sheria yenye haijafuatwa ndani ya Uasin Gishu. Sheria inclusivity ambayo iko katika County Government Act ambayo inasema not less than 30% of job opportunities in a county should go to the minority people residing in. Lakini saa hii tumeona kwamba wale board 5 out of 5 and the chairperson and the manager wote are from the same ethnic tribe. Na riboti ĩyo nĩ kwamba gũtũhingira mohoro ĩndĩ tũtitiganĩte namo nĩ amu tũrahiũka matũra-inĩ tũigue mangĩ maingĩ marĩa matinda kũu. Tũkĩrĩkia ũguo tũkorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ririkana ũmũthĩ tũrarung'a ciĩgiĩ ũteti wa ithurano nini cia tarĩki 29 Novemba. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari gatundu ya rũgongo rĩu nĩ megũbundithio ũtũmĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie wa biogas machine yao ũrĩa wĩrĩkanĩte ũrĩ na ũguni mũnene. Twathomithio atĩ no tũhote gwĩthondekera gas tigĩrĩ ya kũgĩra na kũrĩa taũni no twĩthondekere gas itũ na mũciĩ ũyũ ndĩ nĩ ũrarugwo na gas ĩyo ya gwĩthondekera. Twaiguithania wĩra wĩkuo indo cia kũruta wĩra na capital ya kũruta wĩra ũcio nĩguo thĩna. Ndĩra-inĩ ya mbere gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yatũrehera indo ministry ya cooperative na ministry ya livestock ona fisheries moke matuteithie nigetha tuteithie andũ. Nĩ hinya ũrĩa wĩrĩkanĩte ndũrĩ hinya gũthondeka amu mũndũ arĩ na ng'ombe ĩmwe nĩ kũiganu na ndũrĩ na ngarama nene. Turwo nĩ maitho, ndũgaturwo nĩ mwĩrĩ na ndũgaturwo nĩ handũ. Ĩno no gũthiĩ o ũrĩa wokĩra no gwakia. Ũkorwo na ng'ombe, mbũri, ngũkũ, ngũrwe o ũrĩa kĩrĩa gĩothe kwenda. Biogas ĩno rĩ nĩ twĩkagĩra harĩa mũgũnda-inĩ nĩ thumu na biogas ĩyo yaima harĩa rĩ nĩ tũmĩkaga ta irio. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire no ũthiĩte na mbere gũkũmithio nĩ mũingĩ. Gũkũ mũingĩ ũkiuga kwĩna bata mbeca ici igakorwo ikĩreta ũthii wa na mbere na makĩria matũra-inĩ kũrĩa gũkorwo gũthũkĩte barabara na njĩra nene. Rĩu mbeca ici koroni andũ no manjigue kaba tutigane nacio tondu riri nicio ingi twarĩtwo cukuru tari ndirigwa maendi teacher no kunegena maranegena capitation matire matumirwa riri mbeca ici nyingi ui na mabarabara matirathondekwa tandu tuguthio kuiria ni tuthondekero barabara kana guku gathigiriri wa ndibara ni thuku muno gathigiriri wa ndita ya kuma Hanjami guikuruka nginya Mahiga-ini ya kuma Mahiga-ini guka Kiriko bara icio ni thuku muno ngiri mugitwa na ngiki wa mbeca ici ni athara nene kuri muingi guku angi makiuga kwina bata ikorwo ikireo nginya mandathi. Mbeca ici no taxi citu wendia mucere no uratinio wendia mahuti no uratinio nginya ukigura keki no uratinio. Ni magoti maitu maria turibaga tukongererwo magoti magathi iguru muno. Nyora araugire wae waheo mbia icio ukaiga kando watukania na ciaku igukua nginya cia karia mandathi mbeca igathira ciothe karia macondo. Riboti na Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũrĩmi kuona thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ ũrĩmi nĩ ũcangĩire haraya harĩ ũtonga wa bũrũri. Kĩrĩngira andũ ethĩ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi wa waru wĩna opportunity nene mũno harĩ mbegũ na harĩ kũthomithia na ku-adopt varieties ici. Koguo nĩ ndĩramakora upon adopt this technology makũrie mbegũ ciao nĩgetha mahote kuongerera magetha na nĩgetha tuhote kuona employment. Tujiajiri, tujipe kazi kwa kupitia ukulima wa viazi. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ arĩmi oro ũndũ ũmwe na ataaramu wa ũrĩmi mwena wa Kĩrengeti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro. Haha rĩtana rĩgĩikio rĩa ũhũthĩri wa mbegũ ikinyanĩirie ikĩro ũrĩmi-inĩ. O ũrĩa ũrahota variety ĩtangĩhota gwĩtiria mĩrimũ mĩingĩ no gũkora mũrĩmi arabocwo agũre ndawa nyingĩ. No ũngĩ adopt variety ta ici iria cirahota gwĩtiria nginya heho ĩrĩa nyingĩ mũno atĩ ũgakora mũrĩmi no ũhote kũnyihanyihia garama yaku. Ndeto Kĩmũrutio kuma mwena wa Keringet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ.
Asanti gatho nyingi muno makeria kuri andikitwo mohoro ni undu wa gutuceria matura-ini na twagikorwo tugitaukirwo ni maria mangi magitinda riu thaa imwe tukitie ndagika 25 ndukireke ngunyitio geni muno tabarira-ini utaukuho-ini wa umuthi Inoro hwaini Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku na waine wa umuthi tukiaririria horo wa ithurano nini iria kamiti ya ABC ireketie kuheanira giathi gia tariki 27 mweri wa 11 no gukumenyithia ati ithurano ici gakorwo igikwo thiini wa icigo 24 hari ici kuri na icigo 7 cia ubunge na kimwe gia Senate icio ingi ciothe ni icigo cia ward turari uhoro wa giti gia Senate gia kuria county ya Baringo kiria giatigirwo theri kurumirira gikuo gia Senator William Cheptumo okorwo ni ta kundu gwitagwo Banisa gicigo kiu kia ubunge mubunge wa kou akuire thutha wa kuringwo ni nduthi kuria South Sea akiamba akirigitwo kwa hinda gicoka agitorio ni ukuririkana gicigo kia Malava kou na kuo mubunge ogwitwo Malulu Ijendi erega ukwa mweri-ini wa eri thutha wa ndwari kuria Kasipul ni ukuririkana mubunge Charles Ongodowere arathirwo guku mucii wa Nairobi na agikua Mbere North kuria maitho maingi riu meraerekerio na kuo uria urakiri MP Joyfrey Ruku niwe riu Minister wa Public Service na gukirio na kuria Ugunja kou na kuo gituruo giatigirwo utheri thutha wari uria wari mubunge Opiyo Wandayi gukorwo akiamurwo gutuika Minister wa Energy thiini wa thirikari ya Broad Based gukira na icigo nyingi muno cia ward kuria ona kuo aria marakirugamirira icigo icio makoretwo makieherete noguo ni ithurano ikiri na urito ndewete urito tondu wa mbere ni ithurano icereirwo muno tondu tutirakire na kamiti ya ABC uguo ni ithurano cirabati gukorwo ciikitwo no igakorwo tutirakire na kamiti nginyaniru ya IEBC na mehaririria ni magikoretwo magithie na mbere ni tuonete ciama cia uteti ike align kana ike nyitithania na ikebanga uria ciguikorwo ciking'ethanira thiini wa hitahitano icio na reke tuge hitahitano nene ni gatagati ka ngwataniro ya thirikari na ngwataniro ya mung'ethaniro. Ngwataniro ya thirikari ni ngwataniro ya ciama iria ciumbite thirikari ya Kenya Kwanza na kiama kia ODM uguo ciaturaniro igatuika broad based na cio ngwataniro ya mung'ethaniro ni ciama ta DCP ciama ta Wiper DAP Kenya na PLP na ciama iria ingĩ ciothe ciegiritanagia na mwahu wa mung'ethaniro na riu hitahitano nene kana miahu ĩrĩa ĩrathimana icoka niyo yeri na tondu ithurano ici ni ithurano cimurikitwo na njira nene muno tondu ni iguheana mwerekera wa uria ithurano cia 2027 igakorwo nikio ronire okorwo ni ta mwahu wa thirikari marauga megukorwo okorwo ni cigo iria kiama kia ODM kinyitagwo mbaru na njira nene mamanyite mbaru okorwo ni cigo iria kiama kia UDA kinyitagwo mbaru na njira nene mamanyite mbaru mung'ethaniro naguo ni tuonete onaguo ukioya strategy yo na marakiuga no ni megukorwo makinyitana mbaru kuringana na oria kiama gikoragwo kina rumiriri ingi o gicigo na nigetha matigakorwo makigayukania kura na nigetha matigirire uria kuheo kura okorwo ni wa mung'ethaniro ni aheo cie nyingi okorwo ni wa thirikari ni aheo cie nyingi na nikio turonire ta kiama kia DCP gwiciria ni kimwe gia ciama iria njeru muno bururi-ini na nikio kirakimurikwo muno kioneke kana ni gigwithitura thiini wa ithurano ici na gikorwo gikihanda na gikorwo gikigia na igweta kuria Mbere North ni kiarugamitie muhuraniri Muthuriti Dan Kanibwe no thutha wa kwaraniria na ciamaru na thiini wa mung'ethaniro bunene wa kiama kiu Rigathi wa Gachagua gikorwo gikianirira ati megukorwo makinyita mbaru muhuraniri wa tigiti wa kiama kia DP thiini wa hitahitano iyo na otoguo ndakwira ni hitahitano imurikitwo na njira nene muno tondu iratuika niyo githima mburi kia gicigo kia Mount Kenya uria kihana na ukirora ta mwena wa thirikari
matumite kana marahuthira mahinya mothe gutigirira muhuraniri wao wa giturwa kiu na kiama kia UDA muthuriti Leonard Muthende ni ukorwo agikihotana. Ni tuonete munini wa president agikorwo akire hamwe delegation cia andu matura-ini, atumia athuri na atongoria a muingi, na ni tuonete ona minister mwenyewe Ruku agithie na kuu gutongoria campaign na nigetha matigirire matina tunyukithio giturwa kiu. Ona gutuika minister Ruku ari wa kiama kia DP ndari wa kiama kia UDA. Mwena uyu ungi nakuo otogwo ndagweta uri urakinyitwo baru ni Newton Kariuki, aige mamwita Newton Karis, na Newton Karis oikaine na ukavere muno na wini, na niwe wainete rwimbo rwa Muthoni Kibagio runi rwo nguma muno Narisi mwana muembu sita forget your behavior. Na ona Karis ti mundu mugeni utetine, ni amu aratungata itena ria gatatu ari ta MCA. Uguo onake ti muhuthu tetine, athuritwo ria mbere ria keri na ria gatatu ni muingi wa gicigo giake kia ward gitagwo Muminji ward. Onake to mundu muhuthu, no riu hakiri na handu harakirorwo muno tondu ni ndakwira DCP ni arugamitie muthuriti Dan Kanibwe, no igikorwo ikiuge gu support Karis. Na Dan Kanibwe ndanagikenio ni uhoro ucio, na agikorwo akiuga nigwa ta nekwo wega, na akiuga kwirugamia mundu kiumbe. No nake former minister ugwitwo Moses Kuria ni arakorirwo akihe Boy tigiti wake wa chama cha kazi. Uguo Boy akorirukia tigiti wa kiama gia CCM, Karis alirukie tigiti wa DP, na ke Muthende alirukie tigiti wa kiama kia UDA. Na niho maitho mothe makimurikite gatagati ga icigo ingi nyingi icio ndakugwetera ciena ubunge, tondu okorwo ni tana guku rugongo rwa ithuiro ria bururi, kiama kia DCP gwe kundu kiraugire gikunyita ahuraniri a kiama kia DAP Kenya kundu ta Malava, na okoneta guku ikamba-ini gikanyita baru muhuraniri wa kiama kia Wiper. Uguo ni ndeto turakirora muno ririkana kuringana na mutaratara uria rutitwo ni IEBC woria campaign ciagirwo gukorwo igitafanio. Mutaratara wa campaign kana mihango ya campaign ndibatie gukorwo yambitie ona hanini, tondu yabatie kwambiriria mweri ucio wa 11. No otore tukiwe Kenya siasa ihuragwo kuma January nginya December, na uguo already utetini wambitie thegia gukorwo kuringana na mutaratara wa IEBC campaign ibatie kwambia mweri nyanya wa 10, ni mweri nyanya wa 10 nginyagia mweri 24 wa November. Anyway, uguo niguo teti ukihana, na ni njuyo nawe ndungiaga uge bururi wa Kenya general andu ni mendete uteti muno makiria, na ni ndenda gukigwa nawe uge waku oni waku hihi urona mung'ethaniro kai ungirisha icoka cia thirikari nayo ni urona ta ingitikira kuhotwo. Reke twaranirie utauku. Haya, reke nyambiririe na mundu gwitwo na niguo ciuma nyingi haka no uyu wakindukaniria ndumiriri ciakwa. Haya, twina mwihoko uyu ni mundu gwitwo Kariuki Ndubai. Reke ndige guthoma cirari uhoro wa candidate uria ukuhota, tondu ndigitikiritio gwika guo ona wi woni waku. Haya, Mark Mwangi kuma Mikuyu ya Njora Kamahuha, kiria ingira igimera ni makorwo mena urumwe na matikeyende korwo ni marenda kuhota thirikari. Gwicira ndumiriri yake irarongorerio mwahu wa mung'ethaniro. Haya, ndiri opposition ndiri yahotana. Opposition muthui dinanyita wega uria kwendaga kuga. Thirikari ndingitikira kuhotwo ni mung'ethaniro tondu niyo ina icoka. Haya, well,
no wega ndumiriri yaku Mwangi no uririkane ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 candidate wa thirikari ni ahotirwo koguo kwina uhotekeku no ihotwo. Nie nguona korwo mũng'ethanĩro no metĩkĩre kwaria na mũgambo ũmwe hatarĩ na mwĩyendo no mahote kuonia thirikari rũkũngũ. Haya, ithurano-inĩ no ta itata iria-inĩ kuhuthika guthima 2027. Ucio ni wanu wa Mwangangi Musili arauga hau ri hatire githima mburiki hau. Haya, ni ngatho ni woni waku. Nie kuona thirikari kuhuthira mahinya mothe gutigirira ni magia na uhotani. Okay. Thirikari ni yagereire ni gutigirira ati andu othe ni maheo mweke aria marahuranira ithurano. Okay, ni ngatho ni ndumiriri yaku Mwangi kuma mwena wa Ndumberi. Nake muthuri ugwitwo Njamba wa Makutano arauga ngwataniro ya ciama cia mũng'ethanĩro gwatithanagio guthimwo na ithurano nini cia mbere haria twetereire kuona ũmayũ wayo iking'ethania na thirikari mangĩhotwo Gĩturwa mebange werũ na mamenyerere matikahuthie thirikari. Haya, ucio ni woni wa Njamba wa Makutano. Asanteni sana ni undu wa ndumiriri cianyu na no guthii na mbere na gucithoma. Riu njitikiria nyambe ndehe Sam Njuguna tondu ni tukwenda kuigua kuma ritho-ini ria mutaramu wa ũteti tumenye hihi kana mũng'ethanĩro ũyũ ũreita United Opposition ri gukorwo makirugamia candidate ũmwe ri hihi mawega na maũru ma ũndũ ũcio ni mariku. No tukwenda gukorwo tukimenya atiriri mangĩtuĩka ni mahotwo ri hihi ngwatanĩro ĩyo yao nĩ gũthiĩ na mbere nginyagia ithurano nene cia 2027. Oho no tũgũkĩenda kũmenya kana hihi IEBC ĩno njerũ andu ni makina mwihoko nayo na kana nironeka ni kuhota gukinyaniria matanya ma muingi. Karibu sana Sam, no tumenyithanie na muthathauri ucio witu wa hwaini wa umuthi. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni motoguo watariria thiini wa ikereka riri ya keri atabarira utauku hwaini uyu umuthi tugithi na mbere na gukimurika maingi megi uteti uri uragithi na mbere na gukigariura guku bururi-ini ndigigitikite muno gugikorwo gigikinyitana na muthathauri wa maundu ma kiuteti ni mundu wikihigiririre uteti-ini ngogi kimunyita ugeni ageithie muthikiriria na mutaririe maritwa make. Karibu sana. Muthikiriria ambogeithike ngeithi ciakwa kuri muthikiriria wothe handu twaruma na njokie ngatho kuri Inoro radio maritwa makwa njitagwo Amos Kibe wa Muigua. Nĩ ngatho tũgĩkirika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na mwahu ũrĩa ũragĩtwo mwahu wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũragĩtongorio nĩ ũrĩa wagĩkĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na nĩ magĩkiugĩte megũkorwo magĩkĩrũgamia mũhũranĩri ũmwe na tigiti wa kĩama kĩmwe kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo. Nĩ mogwati marĩkũ kana nĩ moguni marĩkũ mangĩũkana na ikinya rĩa na gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩega mũno kana nĩ litmus test yate kana opposition ũguo hiana nĩ kuhota kudislodge thirikari ino ya KK through ite icio koneta kiu kia mbere. Undu wa mbere hena ũgwati na no hega tondu ona UDA na aria angi meku ona ciama ici ingĩ cia opposition ona cio cina prevalence oroku. No riu ũgwati ũrĩa tũngĩka nĩ gũtuĩka atĩ aikari a mbere nĩ mwamatunya mwahota kũmatwara handũ mũmatunye opportunity kana kĩhoto kĩao ya gũcagũra mũndũ ũrĩa mena prevalence nake. Kĩhoto kĩao nĩ twamahe democracy yao nĩ metĩkĩrwo ko exercise. Tũrĩ hau ciĩgiĩ mbere rĩ nĩ tũrona gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩgucĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua agĩkĩrĩ thĩinĩ wa tigiti ũcio ũgĩkĩrũgamĩte na mũndũ ũgĩtwo Newton Karis. Hakĩrĩ na mũndũ ũgĩtwo deputy president wa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Professor Kithure Kindiki ũrĩa magĩkĩrĩ na mũhĩtahĩtanĩri wa kĩama kĩa UDA. Hihi nĩũrona ta gĩkĩ tarĩ gĩthimano gĩa kĩũteti gĩa icoka cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Kithure Kindiki na Rigathĩ wa Gachagua mwerekerio-inĩ wa ithurano ciũkĩte. Mawe ũrĩa wĩho nĩ atĩ Gachagua na kĩama gĩake no ende makĩria ma mũno kuonania atĩ arĩ ona uge mũnene thĩinĩ wa Mount Kenya and especially kũu rĩu mbere tondu
Gachagua wa mbere ena marakara maritu muno to ni atwikire impeach ni tari personal ni tari bara ati personal level. Opposition ni agiriri gwikirira makiria muno angikorwo Rigathi Gachagua ni kuota kugia na uge munene makiria na gitikiu kia mbere to nikio kia mbere thiini wa nitakio kia mbere thiini wa Mount Kenya angithima nakio uwezo wake kana uingiri wake wa kuingira thiini wa opposition. Secondary angikorwo Kindiki nake ni makagitikiu ni kunania uge wa Kindiki thiini wa Mount Kenya na thirikari ino ikuo ni ukurocokete the makiria ma muno. Tukikirora kamiti ya miaka na ithurano guku bururi-ini IEBC ni njeru muno makiria na ici nicio ithurano cia mbere igikorwo igitabani. Hihi nyurona maundu maria igakorwo igikinyaniria kana maumirira maria kamiti ino igakorwo ikiheana tari o kionereria kia maundu uria igatabania ithurano cia 2027 na Akenya ni mekugia mwihoko nayo. Na test ya mbere ya kuonania ability yao ya gwikithia ithurano ni by elections is turathi na mbere nacio. Undu wa mbere IEBC kamiti ino ikuo yagiri ni kwamba kumenya ni ati thirikari itarenda guthura kwagiriire wa mbere ni kumwo resources taru ni rakaya ndina mbeca ti njiganu neroga ona ndigihota gwikithia by elections ndirariricerwo mbeca ni treasury indirekereirio ciothe koguo confidence ya gwikithia free and fair elections iria twirigiria 2027 cikudetermine ni by election easy. Muthia makiria hakire na mwahu uyu uragikita united opposition ukire na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ukire na Kalonzo Musyoka ukire na Matiang'i na aria angi othe. Hi urumwe wao naguo ni urona to gwitiria kihuhukanio kiria gikiri gatagati-ini ka ihinda riri na nginyagia mwaka wa 2027. Urumwe wao ukudeterminwo ni kindu gutwita gukiraniriria na kwaga kwiyenda mone bururi ukuria turorete na mone bururi ni kiurenda no riria nguga ati ni tondu ni anganyumite kuna tweherie ukabira tweherie mwiyendo tweherie hinya wa mbeca kana utonga wake no tuthure mundu uria andu mekuhota kumurumirira tuone utongoria wa mundu uria guturia bururi na mbere. Fidelis Wanganga ndaigu akijira mathaa maitu ni mathira breke nguhe ndagika imwe tu uge uhoro tugitiriha ni ndacokia ngatho ni uria ingiuga ni kuri Kenyans ni marore ni thirikari ya muthemba uriku magathura kwa 2027 kana ni tucoke ninge tucoke tugerie kuonorania maya na haha koguo rira turoiga Ruto must go, what is the immediate alternative? Thank you muno. Negatho Fidelis Wanganga ucio ni muthuri ti Kibe Muigwa ucio ni muthathauri wa maundu ma kiuteti na hau niho tugukorwo tugitirihira ndereti tu hwaini wa umuthi gucokeria mwaro mwena wa keri wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njugu na Fidelis. Asanti thengio muno mwina muthuri ti Kibe na ni atutariria na toigwa tutaukeirwo wega muno atwira ino ni litmus test na muno makiria kuri mwena wa mung'ethaniro. Asanti sana. Kama kuma dunyashigera githurano kinini kiria gigatafanio mweri wa 11 tungiria IEBC gutafania githurano kiama na waragania niguo gikorwo ari kionereria kia githurano kia mwaka wa 2027. Thirikari kuhuthira icoka uguo mung'ethaniro ni magie na urumwe nigetha mahote kuiguithia aikari a mbere ucio nake ni John Ngare wa Hema kuma Kahawa West nake John Muthaga kuma kia Mathari tweterire muno ithurano icio tuone Wanjikuri arugameire ku. Haya, santi sana. Riu ri kuri na githurano kiho kia wodi ya kuria Narok town no nakio no igweta githurano kinini ende ni githurano onakio kiguciriirie we urugari wakio kwina itaitano nene gatagati ka Robert Kudate wa kiama kia UDA akorirwo agithukirwo tigiti ucio emwe kwa emwe umuthi etagwo Robert Kanyingi Kudate na hena ugi wa kiama kia DCP uraheirwo tigiti gugwitwo Douglas Masikode ende muingi wa kuu naguo ri uraigua atia matanya maone mariku marona atia ndureke tunyitanie na mwandiki witu wa Nyoike wa Mbogua na kiakaraniria na muingi wa Narok town iguru ria matanya mao hari mutongoria wao wa mbere no twende matwire kuma riria mutongoria uria mari nake Lucas Ole Kudate akuire ri hihi ni makoretwo makiona tabarira cia uthii wa na mbere kana gukoretwo gugithia atia. Karibuni sana Mbogua. Ni thengio Fidelis Wanganga na hwaini wa umuthi turariririo horo wa githurano kinini gia wodi ya tauni ya Narok kiria kirigirirwo gwikwo thutha wa MCA wa tauni ino Lucas Kudate kwehera na kwa hinda riri ndende na ikaria area county ya Narok niwe Rogers Njoroge na Francis Kamau makiria tabarira-ini itu ya utauku. Njoroge na Kamau ndira munyitogeni mutambo-ini itu wa Inoro FM na ndirenda twaranirie na inyue uhoro wa githurano kinini kiria kirigirirwo gwikwo guku tauni-ini ya Narok na tukwanjiriria nawe Njoroge. Turona MCA wa wodi ino akuire miaka ire mihituku na ni akoretwo ageka maundu
thaa ici he development iria muonete kuma riria hurukire? Kuringana na ithuĩ aikari a taũni rĩ, wa mbere gavana nĩ akoretwo agĩthondeka bara kũndũ kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, no he handũ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa basarĩ, tondũ rĩu rĩ hatirĩ handũ tũragĩra basarĩ rĩu rĩrĩa MCA arĩ muoyo rĩ nĩ twagĩra basarĩ kũrĩ we, no thaa ici rĩ nĩtũrakorwo na ihinda rĩritũ tondũ MCA witũ ndarĩ kuo, no nĩ wega tũcagũre MCA ũrĩa ũgũtũteithia ta aikari a taũni. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tariu thoko ino itu ya ODM ri twina thina muno tondu MCA ni okite na kirora agitwira atiriri ni eguka gututhondekera na andu anduthi haha na andu ama pick up mwena uyu ungi ni tukwenda tuikare wega nigetha na ithuĩ tukarutira wira handu hega. Shedi ni twekereirwo ni gavana ni turacokia ngatho muno, no thoko ino itu ikarite ina miaka igana ona ndi yathondekwo, no riu ri gavana nake he hĩndĩ arokĩte aratwĩra nĩ egũthondeka kĩrĩa thoko nigetha atumia onao magĩkorwo makĩenderia handũ hega. Reke tũnyitane nawe Francis Kamau, ũtwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ kũrĩ na gĩthurano, mũngĩenda mũtongoria ũhana atĩa na mũngĩenda andũ aikia kura macagũre mũtongoria ũhana atĩa? Ũguo waigua kwa marĩtwa nĩ Francis Kamau, mũikari wa taũni. Rĩu ithuĩ tũngĩũria thirikari kana tũngiuga aya tũrathurana tafadhali tũthurei mũtongoria ũgũtũthikĩrĩria, mũndũ tũrĩteng'agĩrĩra kwĩna gathĩna o gothe. Na rĩu hena barabara ĩho ĩkoragwo ĩho ya kũnyitanana na majengo, no twende barabara ĩyo ĩkĩrwo ndaraca ya gũtuĩkanagia, tondũ mũndũ ona nĩ arathiũngũka mũno kana ũkahũthĩra mbeca nyingĩ na rĩngĩ nĩ ũngĩtuĩkirie hau wakinya. Kĩama kĩa DCP thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩ kĩrarutire candidate wao ũrĩa gĩkũrũgamia. Ũmũthĩ kĩama kĩa UDA nakĩo nĩ kĩrutire ũrĩa gĩkũrũgamia. Ũndũ ũcio inyuĩ mũraũnyita atĩa? Niĩ ndĩ ta Njoroge. Wa mbere UDA rĩ nĩ ĩrutĩte MCA na ũmũthĩ rĩ nĩguo mauma kuo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda mũtongoria. Nomination rĩ niĩ hakwa ti njũru, tondũ rĩu rĩ o mũndũ ena andũ ake na hena arĩa mekũmũthura kana hena arĩa matekũmũthura, tondũ andũ othe matikwendete na andũ othe matigũthũire. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda mũtongoria ũgũtũtongoria ũrĩa kwagĩrĩire na mũtongoria ũkũhota kũrora andũ ake. Ta rĩu matawa tũtirĩ taũni ĩno ĩna nduma mũno, no rĩu rĩ hatirĩ mũndũ tũngĩkinyĩra wa gũtuonia njĩra kana wa gũtũthondekera. No tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ kana either nĩ UDA kana nĩ DCP, tuone mũtongoria ũkũhota kũrora andũ ake ũriganĩra. We Kamau rĩ, we nawe ũngĩongerera kuga atĩ? Ithuĩ nĩ tũngĩraheirwo bathi taikia a kura twĩcagũrĩre mũndũ witũ ũrĩa tũkwenda. Rĩu hau ndinona hega, tondũ rĩngĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa tũngĩraheire nĩyo ikirio nja, na rĩu rĩngĩ niĩ tũrendaga tũngĩronete nĩ angĩratũthikĩrĩirie. Inyuĩ mũngĩenda kwĩra IEBC atĩa? Nĩ tũrona rĩu gĩthurano rĩu nĩ megwanjia gwĩka campaign. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ atĩrĩrĩ, makorwo makĩrũgama nama. Mũndũ ahota rĩ gũkorwo nĩ ng'ania wahota akorwo atangathwo, no angĩkorwo ng'ania ndaneka atĩrĩ ndagatangathwo, tondũ marũgame nama. Ũcio nĩguo ingĩenda kwĩra IEBC. Nawe Kamau nĩ ũngĩongerera atĩa? Nĩ IEBC nguga ĩke waragania, ũrĩa ũkũhota tu nĩ tũkũmwĩtĩkĩra ithuĩ, tũkũmwĩtĩkĩra tu eta MCA witũ, nake atindĩke wĩra harĩa hau tatigirwo nĩ ũcio nĩ MC ũcio ũngĩ tũrarĩ nake mateithanie na gavana. Fidelis Wang'ang'a hau nĩho tũgũkinyia ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na njokerie Rogers Njoroge na Francis Kamau ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩao. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, niĩ njĩtĩkaga Wanyũike wa Mbũgua. Asanti, nĩ ngatho mũno makĩria, na nĩ tũigua uge wa aikari a Narok taũni na matanya mao harĩ mũtongoria ũrĩa megũkorwo magĩthura. Reke nginyie hau na njokia ngatho mũno makĩria kũrĩ we wothe wakorwo nyitanĩire nani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku wiki ĩno yothe. Reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda, ĩndĩ njokie ngatho cia mwanya kũrĩa ndĩkĩtwa mohoro arĩa makinyanĩria tabarĩra ĩno, Sam Njũgũna Mbũgua wa kũrĩa Narok, ona Johnson Mũrĩithi producer wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ auma Mũhĩa wa Maina aka Baba Shiko. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
ceceni hakuhĩ nawe. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twe guku Laikipia na ni wega njuge ati thiini wa Kenya ni kuri indo nyingi muno tungirima. Riu mugunda uria tukiri guku urimagwo firifiri na to firifiri urimagwo firifiri thiini wa greenhouse na ni greenhouse nene muno. Greenhouse irakinya eka 4. Wona mari mafirifiri uyu magakorwo mena kiroto na kioneki gia kwendia firifiri naja. No niwe urugamirire mugunda uyu. Kwa majina naitwa Rafael Otieno, mimi ndio manager wa Public Choice Investment Limited. Hapa ni Laikipia County, Rumuruti area, tuko Lorian. Hapa tunalima pilipili kali, variety Red Thunder, na tunalimia kwa greenhouse. Otieno, mulimagira pilipili thiini wa greenhouse. Mwikaga uniki? Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Otieno, tasokera haha. Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Thiini wa mugunda wao gutikuraga ria tondu guku marimeire gwikiritwo maratathi ma nylon. Pilipili yetu tumefanya kwa plastic mulching. Mulching inasaidia kwa mambo kadhaa. Kwanza ina retain moisture, alafu another thing, hautakuwa na issues to do with weeding. Wajua weeding normally ina cost, that is also labor expensive. So ukiweka under plastic mulch, the weeds iko controlled. Tena maji ile yenye ukipiga maji, hautashinda ukipiga maji kila saa. Ukipe maji ina retain hiyo moisture. Otieno, mairi murutaga ko? Maji tunatoa kwa mto, tuko na solar system, inatoka huko, tunaipump, inakuja kwa water tower. We also have underground tunnel with the capacity of 140 cubic meters. Water tower ya juu iko na capacity ya 80 cubic meters. So hiyo maji imetosha kurani shamba yote. Na hii tunapatia na drip. Uzuri wa drip, unaipatia tu ile yenye the crop needs. So hauna any excess use of water and all that kind of things.
nigetha biribiri ici ikore wega ni kurabatarania njuki na njuki mari nacio. Pilipili wakati unaikuza lazima itoe maua, na ikitoa maua itahitaji pollination. Huku kwa pilipili tuko na beehives, na beehives iko na bees zenye zinatusaidia kufanya nini? Kufanya pollination on the crop itself. Lakini kama hauna beehive, production itakuwa but haitakuwa as many as kama yule mtu mwenye ako na nini? Beehives. Because hiyo ina enhance issues to do with pollination, na ukiwa na maua mingi yenye zimekuwa pollinated, si zote zita lead into the fruiting. Eotieno, thoko ya pilipili no uge ikuo? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla huja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIs hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wa Kenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Otieno, ate woiga atea? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla huja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIs hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wa Kenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Niĩ ndarora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ, njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, nĩguo wĩtagwo Public Choice Investment, wĩ gũkũ mwena wa Loriani, Laikipia, nĩ ũndũ wa wĩra wao wa mwanya, wĩra ũtangĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa Kenya. Njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, na gũtiga ndathecereria mũthĩgi wa makundo matatũ gũkũ. Ũyũ nĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena ine wa ũrĩmi, nĩguo maheanaga kĩrĩra kĩa biribiri ya greenhouse ona to gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Loriani, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo miri wĩndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
tondu muturire ayaya wago kuthino ma ni waida inini uduria mwega muno muno makiria ni gukenagia Ngai ona gikorwo tore goko thi kana tutari kuo tondu tukarugama giti-ini gia cira kuria thayu na gikeno itherera gataruwi nekio turwaraga na tugathirio muno tukaria kimau twenda na kimagatumena wayo wathira tumojo muturire wa mundu guku thino iria yambagwo kwa ihinda inini wira wayo wathira igakũnjwo ceceni hakuhĩ nawe muturire wa mundu guku thino igiugerekania na kihihi tondu no wa kahinda kanini ma no kaiyura mathina na mitangiko sayaga nikuigua tuhinyiririo ni maundu mayo ruona menyamaro na menoga nisaito haragiriria
gũkenagia nĩ gũkenagia Ngai ona ngĩkorwo tũrĩ gũkũ thĩ kana tũtarĩ kuo tondũ tũkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Ngeithi ciakwa muthikiriria witũ wa Inoro FM njĩtagwo Wanjiru wa Goco na gũkũ nĩ kwa Inoro FM na ndoka nĩgetha ngorwo ngĩmũthomera matangatho ma maũndũ matiganĩte o ũndũ ũmwe na matangatho marĩa marĩkĩtie gũkorwo mahurũkĩtio nĩ mwathani na ihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 13 kũrĩa tũthondekagĩra. Twambĩrĩrie na imenyithia cia maũndũ ma bata. Thibitarĩ wa ITARC Level 4 Hospital ĩrĩa ĩ Longonot Town hakuhĩ na Police Post nĩ maramenyithia aikari othe a matũra marĩa marigicĩirie nĩ gũgakorwo na health programs ici na kuona ndagĩtarĩ gũtarĩ marĩhi. Ya mbere cervical cancer screening na HPV testing Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda. Ya kerĩ nĩ urological medical camp Jumamothi tarĩki 27 mweri wa kenda. Ya gatatũ nĩ free breast cancer screening na awareness activities mweri wa 10 mwaka ũyũ wothe ũthũrimi ũtarĩ marĩhi. Maũndũ maya magakorwo thibitarĩ-inĩ wa ITARC Level 4 Hospital Longonot. Waigua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Ha ũhoro makĩria na ũhũre thimũ na kana ha ũhoro makĩria na ũhũre thimũ ITARC Level 4 Hospital nĩyo 0794897122. Ha ũhoro makĩria na ũhũre thimũ ITARC Level 4 Hospital nĩyo 0794897112. Archbishop Wallace Gitau Shiri na Divinis Quarters Welfare Community Group na Enosopukia Welfare Association nĩ maratangathira members arĩa marutĩte marĩhi ma surveyor atĩ nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ tarĩki 20 mweri wa kenda na maracemania Kariobangi kanitha-inĩ wa Kariobangi Covenant Church thaa 4 cia rũcinĩ. Members arĩa othe marĩhĩte magakinya tene hatarĩ gũcererwo. Archbishop Wallace Gitau Shiri na Divinis Quarters Welfare Community Group na Enosupukia Welfare Association nĩ maratangathira members arĩa marutĩte marĩhi ma surveyor atĩ nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ tarĩki 20 mweri wa kenda na maracemania Kariobangi kanitha-inĩ wa Kariobangi Covenant Church thaa 4 cia rũcinĩ. Members arĩa othe marĩhĩte magakinya tene hatarĩ gũcererwo. Tuigire imenyithia-inĩ cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani rĩu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Ngũi Gakunju. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Ngũi Gakunju. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John Gakunju wa Kori na Hana Gathoni wa Mukuria, originally from Kifutio sublocation Thano location Mukuru-inĩ sub-county Nyeri. Nĩ nyina wa Irene Muthoni, Fred Gakunju na Richard Mwangi wa Ruiru, Nairobi. Maciaranĩirwo na mwendwanĩire Hilda wa Mbui Kamuru, Dr. Richard Gakunju, James Rogo, Peter Kiabo kana wa Stella na David Demi ararĩ mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania All Saint Cathedral Church kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya. Mwĩrĩ ũkarutwo St. Francis Hospital Kasarani mũthenya wa Jumamothi thaa 2 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo mũgũnda-inĩ kwao mũciĩ Kahuru Farm North Kinangop. Thutha ũcio ahurũkio tarĩki 20 mweri wa kenda. Hurũka ũhoro mĩrĩ wa Ngũi witũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Gĩthuku Kĩgũrũ wa Njathainĩ Mwĩmuto Kabete. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Gĩthuku Kĩgũrũ wa Njathainĩ Mwĩmuto Kabete nĩ mũthuri wa senior pastor Felistus Joabi Gĩthuku, nĩ ithe wa Lois Jerry kana Lois Kim, Margaret Wangui, Elizabeth wa Konyo, Timothy Jenga, atigaire Paul Mugai na Penina Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Kamau KN Mugai, Gĩtungo Ngina Waithira, atigaire Mbũgua, Njũgũna, Ng'ang'a, Wangui Gathũngũ na angĩ. Nĩ mũrũmũthoni wa mũtigaire Jenga Kĩboro na nĩ ici ciarawe wa Betty Jenga. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Aramithi tarĩki 25 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Kĩbĩcĩkũ Primary School Ground thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Njathainĩ Mwĩmuto. Kũracemanio gwake Njathainĩ Mwĩmuto na kwa Lois Kim Membli thinacara cia hwainĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda harĩa Blue Springs Hotel thaa 11 cia hwainĩ. Huruka thayũ, David Gĩthuku Kĩgũrũ. Family ya Remigio Maina nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa Betty Waceke Maina kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 2 mweri wa kenda arĩ Colorado Springs, Colorado, USA. Nĩ mwarĩ wa atigaire Remigio Maina Ngura na Margaret Wanjirũ Maina na Virginia Nyagũthiĩ Maina. Nĩ mwarĩ wa nyina na James Bue na Professor Damaris Duta wa UUN, Grace Wanjikũ na Maina Karoki wa Membli, Jane wa Kanyi na Maina Thaka wa USA, Charles Kamada wa KCB na Faith Wanjirũ, mũtigaire John Goge, Elizabeth Nyabra wa USA, John Gura na Joyce Jerry, Charles Mukuha na Sukio Gathoni, Grace Wanjirũ, Edward Kamada na Dorothy Achieng, Jane Mutheki, Elizabeth Waceke wa USA, Cecilia Mubi na Nana wa USA, Jennifer Waithira, Martin Gĩcohi, mũtigaire Margaret Wanjikũ, mũtigaire George Kamada na Lucy Joki na Mary Waithira. Nĩ mũihu wa cousin na tata wa aingĩ. Nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa mahoya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda All Saint Cathedral thaa 11:30 nginya thaa 2 cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwa ithe mũciĩ Kajama Sublocation, Kiru Location, Mathio Sub County, Murang'a County thaa 4:30 cia rũcinĩ. Na ũtũme ũteithio kũrĩ M-Pesa paybill number 8027188 wa mũkiro nĩ Betty Waceke, account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Na ũtũme ũteithio waku kũrĩ M-Pesa paybill number 8027188 wa mũkiro nĩ Betty Waceke, account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Huruka thayũ, Remigio Maina. Ana huruka thayũ, Betty Waceke Maina. Huruka thayũ, Betty Waceke Maina. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Margaret Mugure wa ihenya wa Duberi Village, Kiambu County. Nĩ mũtumia wa mũtigaire mwarimũ Josephat wa ihenya wa Ithaka. Nĩ mwarĩ wa atigaire Samuel Kariuki na Helen Wanjikũ. Nĩ nyina wa Jane wa ihenya Kamau na mũtigaire Dr. Peter Kamau wa Weru wa Kitale, Helen Wanjikũ wa ihenya wa Ithaka wa ihenya, former MD Kenya Broadcasting Corporation na Margaret Wambui wa Ithaka wa Career Guidance College, Thomas Kariuki wa ihenya, former editor National Media Group na Pauline Kariuki Skora Wanjirũ wa ihenya wa Loisaba Conservancy na Nyuki, Fidelis Jerry Gachari na David Gishari wa USA, Daniel wa ihenya na Susan wa ihenya wa US. Mwarimu Margaret aciaranĩirwo na George Kĩũnũhe
Mutigaire Hana Jerry, Virginia Wamutho, Mutigaire Josephat Jathi, James Kimani, Mutigaire William Gathuku, Leonard Kariuki, Christina Wagio na Florence Karoki. Ni shosho wa tushosho na tushukuru tuingi. Andu a nyumba na arata maracemania o muthenya gwake mucii Karunga, Duberi, Kiambu, hakuhi na ACK St Stephen Church kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home muthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre St Joachim and Anne Catholic Church Karunga thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Keduberi Mahiga-inĩ. Huruka thayũ mwarimũ Margaret Mũgũre wa ihenya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beverly Joshua Kogi wa Nyeki kĩonekanire tarĩki 14 mweri wa kenda kumana na ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joshua Kogi wa Nyeki. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Jeffrey wa Nyeki na Rhoda Nyambura wa Nyeki. Nĩ maramwe wa mũtigaire John Mushiri wa Nyeki, mũtigaire Grace wa Mbui Kĩruba, Penina wa Njirũ Mũturi, Helen wa Ngari Mwangi, Joseph Mwangi wa Nyeki kana Browni, Angeli wa Shira, David Karema wa Nyeki na Jennifer Muthoni wa Nyeki. Nyumba na arata maracemania Young Drifters Lodge Hall, River Road thinacara cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Hospital Mortuary gatano tarĩki 19 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha agacinĩrwo Karioko Cemetery thaa 4 cia rũcinĩ. Huruka thayũ Beverly Joshua Kogi wa Nyeki. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Njaũ Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Njaũ Njoroge. Ararĩ mũthuri wa Helen Njeri Njaũ na mwana wa atigaire Njoroge Njaũ na Wairimũ Njoroge. Ararĩ ithe wa Njoroge Njaũ, Wairimũ Njaũ, Ndegwa Njaũ, Ngũgĩ Njaũ, Mwangi Njaũ na Linet wa Mbui Njaũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ngũgĩ, Muthoni na mũtigaire wa Njikũ. Ni atiga tuguka na tucukuru tuingi. Andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Gathigiriri Village kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwea Mission Hospital Mortuary Karira wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Gathigiriri Village, Gathigiriri Ward, Mwea, Kirinyaga County. Mzee Njaũ Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Waithira Chege wa Mũcarage, Shinga Uthaya, Nyeri County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Waithira Chege wa Mũcarage, Shinga Uthaya, Nyeri County. Nĩ mwana wa Samuel Chege na Jane Nduta. Nĩ mũtumia wa Anthony Mwangi wa Mĩkiere. Nĩ nyina wa Wanjirũ Nduta wa Shuka na Njeri. Nĩ mwarĩ wa nyina na Njeri wa Njikũ, Muthoni, Beni, Simon na Amos. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Pasquelina Wanjirũ na Mikiere wa Njohi. Nĩ maramwe wa Kanyora mũtigaire wa Shuka, wa Ruguru, Maina, wa Mbui, Mwai, Mwendonĩire wa Geci, Gĩcuri, wa Njikũ na Wairima. Ararĩ mũihwa na cousin wa aingĩ. Family na arata maracemania gwake mucii Mũcarage o muthenya kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Mũcarage Village,
gĩkĩigie sublocation Shiga Uthaya Nyeri. Huruka thayo Joyce Waithira Chege. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice na Shipai Ngura Kĩhara wa itũra-inĩ Kĩraraponi Ngong'u kĩonekanire tarĩki 30 mweri wa 8 KU Referral Hospital. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice na Shipai Ngura Kĩhara wa itũra-inĩ Kĩraraponi Ngong'u na kĩonekanire tarĩki 30 mweri wa 8 mwaka ũyũ KU Referral Hospital. Nĩ mwarĩ wa tigaire Benjamin Garuya na Rahafu Jerry Garuya. Nĩ mũtumia wa Benson Ngura Kĩhara. Nĩ nyina wa Jackson Kĩhara, Benjamin Garuya, Anne wa Kiura na Francis Gĩtahi. Aciaranĩirwo na Kenneth Garuya, Raphael Garuya, Joyce Garuya, Lilian Garuya, Elizabeth Garuya na Rosaline Garuya. Nĩ nyaciarawe wa Wairimu Kĩhara wa Njirũ Garuya na Betty Gĩtahi. Nĩ cũcũ wa Benson Kĩhara, John Kĩhara, Eunice Garuya, Beatrice Gĩtahi na Hope Gĩtahi. Nĩ tata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania Munyaka House, River Road, Nairobi kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Jumamothi tarĩki 20 mweri wa 9 thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Mbare ya Ngura, Mũthuthini, Gĩkondi location, Mũkũrũ-inĩ sub county, Nyeri county, mũgũnda-inĩ wa mũthuriwe Ngura Kĩhara. Huruka thayo Eunice na Shipai Ngura Kĩhara. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anne Nũngari Thuya wa Thairũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Paul Thairũ Njũrang'a na Patricia Kabura Thairũ a Kahinga-inĩ Village, Lower Kabete. Nĩ nyina wa Janice wa Mbui Thairũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Francis Ngugi, Stephen Gĩcana, mũtigaire Ronald Ng'ang'a na Humphrey Mbũgua Thairũ. Nĩ maramwe wa Anne Wairimu Ngugi, Jane wa Njirũ Gĩcana, Edith Ng'ang'a na Pastor Agnes Thairũ. Nĩ tata wa Anthony Thairũ na angĩ. Nyũmba na arata maracemania Kahinga-inĩ Village thaa 10 hwaĩ-inĩ na ACK St Mark's Church Westland gatatũ na kana thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na igongona kiumia tarĩki 21 mweri wa 9 Kahinga-inĩ Village thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa 9 ACK St Mark's Church Westland thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. 2 Timothy 4:7. Huruka thayo Anne Nũngari Thuya wa Thairũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Shelmith wa Njadirango kana nyina wa Kenyunjure wa Wamogo Village, Goru sublocation, Kimathi location, Teto West sub county, Nyeri county. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Kenyunjure Ngũthirũ na mwendwanĩire Nyokabi a Kahiga-inĩ Village. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Nahashon Ndirango Macharia. Nĩ nyina wa mũtigaire Hezron Macharia, mũtigaire Isaac Mahinda, Joyce Wanjirũ, Peter Kahinyika, Joseph Wanjuki, Eunice Muthoni, Lilian Wanjiku, Francis Mwangi, Moses Ndegwa, Joseph Wangai na Elda Lea wa Maitha. Nĩ nyaciarawe wa Josephine Wanjiku, Francis Mũirũrĩ, Elda Jane Ndirango, Joseph Dumia, Lucy Wangai, Felista Nyathama na Benson Gada. Maciaranĩirwo na mũtigaire wa Njuki wa Maitha, mũtigaire Ndegwa na Josephine Mũthũi. Nĩatiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ.
Kuracemanio gwake muciĩ wa Mugo kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Hospital mochari Nyeri Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ wa Mugo Village thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Shell Mithi wa Ndirangu kana nyina wa Kinyunjure. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Murofa Mwangi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Murofa Mwangi nĩ mũriũ watigaire Mwangi Forogonye na Florence Nyambura Mwangi. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjikũ Murofa. Nĩ ithe wa Dr. Catherine Nyambura Kimani, Justus Mwangi Murofa, Anne Wambui Thiong'o, James Githuku Murofa, Christopher Kamau Murofa na Joseph Karanja Murofa. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ mũrũ wa nyina na atigaire Nancy wa Rwĩnũ Mwangi, Josephat Kamau Mwangi na Jeffrey Gĩkandũ Mwangi. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Simon Kamau Mwangi. Andũ maracemania kwao muciĩ wa Njengi o muthenya kuma thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church wa Njengi kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ wa Njengi Village wa Njengi Sublocation Wangu Ward Murang'a County. Hurũka thayũ John Murofa Mwangi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bansi Wanja wa Shira kĩrĩa kĩonekanire kiumia tarĩki 14 mweri wa kenda thutha wa ndwari ya ihinda inini. Ararĩ mũrutwo wa Mount Lavena Kasarani. Nĩ mwana wa Robert wa Shira Ndung'u na Naomi Wanjikũ wa Shira. Maciaranĩirwo na Mary Ann Wangui na Liam Ndung'u. Nĩ mũihwa wa Thomas Kiama, Sarah Wanjikũ, mũtigaire Benedict, Naomi, Alex Dumia, Joyce Wangari na angĩ aingĩ. Nĩ cousin na tata wa aingĩ. Nĩ gacũcũ ka mũtigaire Charles Ndung'u Kiama na mũtigaire Mary Wangui Ndung'u, mũtigaire Joseph Godi na Tabitha Wanja. Kũracemanio o muthenya Outvest Andres Lodge Mebli Nairobi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwao muciĩ Muirongi Village. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home wa Ĩrĩ tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao muciĩ Muirongi Village Gathera Sublocation Shiga Uthaya thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Bansi Wanja wa Shira. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kihenjo Kagunda kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi tarĩki 13 mweri wa kenda. Nĩ mwana wa atigaire Kagunda Ngururi na Wangeci Kihenjo. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Millicent Nyokabi na Anna Wanjira. Na ithe wa Joseph Kagunda, mũtigaire Jeremia Kihato, Sarah Wangeci, Joyce Mwihaki, Harun Kifue, Susan Wangari, Yvonne Wairimu na Peter Kagunda. Aciaranĩirwo na Harun Kifue, Wangari Njoroge, Peter Kimani kana Macuĩrĩ na angĩ. Aciaranĩirwo na Harun Kifue, Wangari Njoroge, Peter Kimani kana Macuĩrĩ na angĩ. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Cairo Village Kĩru Location Kĩawara taũni o muthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital mochari Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Cairo Village Kĩru Location Mathia Sub County Murang'a County. Hurũka thayũ John Kihenjo Kagunda.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Metropolitan nĩ Phone Kĩgũndũ ũrĩa ũrarĩ primate wa African Orthodox Church of Kenya kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 14 mweri wa kenda. Andũ maracemania Zambezi o mũthenya thaa 9 mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Liturgy nĩ ĩrakorwo o mũthenya St Priscilla and Aquila AOCK Kid Pharmaco. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ. Metropolitan nĩ Phone Kĩgũndũ. Family ya mũtigaire Henry Kinyara Kinyua kuma Kagemi Gũtũri nĩ mekũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Penina Wanjiku Kinyara kana mwarimũ. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mr and Mrs Daniel Gwiri. Nĩ mwarĩ wa nyina na Margaret Nduta, atigaire Nelly Waithira, Obadia Thiong'o, Milka Deki, Simon Njoroge, Andrew Thande na Anthony Jehia. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Henry Kinyara Kinyua. Nĩ nyina wa Gladys Jerry, Catherine Wanjiru, Elick Gwiri, Alex Karanja na atigaire Rosemary Nyamwitha na George Kinyua. Nĩ nyaciarawe wa Wendy Wanja, Jeff King'ang'i, Paul Kongo, Lucy Wathoni, Elizabeth Muthoni na mũtigaire Moses Mwangi. Nĩ maramwe wa Simon Gakuru, Mary Wanjiru na atigaire Evanson Karanja, Brown Muturi na Paul Thiong'o. Nĩ shosho na maitũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Rang'ata, Dorofo Road of nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Rang'ata, Dorofo Road of Mukoma Road o mũthenya kũbanga na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home Nairobi gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Matthews Karen thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia family Gũtũri Kagima. Hurũka thayũ. Penina Wanjiku Kinyara kana mwarimũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Njoki Mũgwe kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 13 mweri wa kenda. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Macharia Mũcherũ na Gathoni Kanjĩra a Murang'a County, Kĩhuro Sub County, Gathamba Location, Gatheru Sublocation, Gatheru Village. Nĩ mwarĩ wa nyina na Beatrice Mugure Muraguri wa Karati na Nyeri. Nĩ nyina wa Mwathi Business Isli, Jennifer Batia Business Umoja, Mũtigaire na Elias Grace Business Isli, Pastor Aida Mwangi Business Ruiru, Macharia Mugwe ES wa NAT Nairobi branch, Nyeri Jerry Kamau wa Kiambu High, Pastor Beatrice wa Deliverance Church, Lois wa Mombasa Hospital na Emily Business Kiserian. Nĩ nyaciarawe wa Ann Mwathi, Ephantus Batia, mũtigaire John Mwangi, Peter Kamau, Ann Jerry Macharia, Pastor Lazarus Gitonga na James Kinuthia Irũngũ. Nĩ tata wa Mũrage, mũtigaire Macharia, Mwaniki, Muthoni, Nduta, Mwangi, Wangeci, Maina na Machaga. Nĩ shosho wa ciana 23 na tũcũkũrũ 11. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road tarĩki 24 mweri wa kenda thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Gatheru Trinity Church Murang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatheru. Hurũka thayũ. Elizabeth Njoki Mũgwe. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Gathoni Kabugi kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 15 mweri wa kenda thutha wa ndwari ya naihenya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Gathoni Kabugi kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 15 mweri wa kenda thutha wa ndwari ya naihenya. Kwao nĩ Gatiki Mũkũrũ-inĩ Nyeri. Nĩ mwana wa irigithathi wa atigaire Timothy Kabugi na Milka wa Mũyũ.
aciaranĩirwo na Gibson Jimo na mũtigairĩ Rose Wangeci, Dr. Kafugi na Eunice Njoki, mũtigairĩ Erastus Wamaĩ na Beatrice Wanjiru, mũtigairĩ Esther Njoki na Shem Gitahi, Elizabeth Wambura na mũtigairĩ David Wachira. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Lucy Wamoyo, Jennifer Njoki, Lydia Wambura na Steven Kamau. Nĩ cũcũ wa Masi Muthoni, Makian Mwangi, Ryan Jimo na angĩ aingĩ. Nĩ tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Icamara PCEA Church kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ, thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gatiki. Hurũka thayũ. Grace Gathoni Kafugi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miss Beatrice Njeri Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miss Beatrice Njeri Mwangi kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi tarĩki 13 mweri wa kenda St Mary's Mission Hospital Nairobi thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ John Peter Mwangi. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Mzee Elias Shege Batia na Josephine Wanjiku Shege a Maragwa Murang'a. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Samuel Kamande, mũtigairĩ Michael Kimani, Margaret Wanjiru Maina, Jane Nduta Muregi, Mary Njoki Shege, Patrick Ngugi, Stanley Muregi, Francis Marofu na James Gishau. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Winnie Wanjiku, Father Alexander Wainaina na wa The Society of Jesus Jesuit, Millicent Wangui, Patrick Shege, Rosetta Wangeci, Cyprian Githinji, Erasmus Munyua na Margaret Wanjiru. Ararĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kiboi Village, Kahuro, Murang'a. Mwĩrĩ ũkarutwo Muri Rangers Hospital Mortuary Kahuro. Mwĩrĩ ũkarutwo Muri Rangers Hospital Mortuary Kahuro, Murang'a wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Kiboi Catholic Church thaa 5 rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kiboi Village. Nĩ ũrũĩte bara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩaku nĩ gĩkinyĩte mũthia. Nĩ ũtũrĩtie wĩtĩkio waku. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Hurũka thayũ. Mrs Beatrice Njeri Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta Wajabwe kana nyina wa Karuri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta Wajabwe kana nyina wa Karuri. Nĩ mũtumia wa John Bue, former chief Kanyenya-inĩ location. Nĩ nyina wa Joseph Karuri, Samuel Mwangi, Ronald Riara, Alafina Nyambura na Stephen Gakure. Nĩ cũcũ wa Ryan Bue, Ray Blessing Macharia, Benito Kihara, Abigail Njoki, Max John Bue, Aline Wanja, Elsie Wanjiru na Adrian Bue. Maciaranĩirwo na Lucy Wambui Kuria, Gakure Karuri, Waithaka Karuri, Kahare Karuri, Shege Karuri na Gicuki Karuri. Nĩ nyaciarawe wa Anastasia Akotha, Rahab Macharia, Wilson Kihara na Esther Njogu. Nyũmba na arata maracemania gwake Mutaro Village, Kanyenya-inĩ na Sagas Hotel Thika Road, kũng'ethera Garden City. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mutaro Village, Kanyenya-inĩ, Murang'a County. Hurũka thayũ. Jacinta Wajabwe kana nyina wa Karuri.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Jerry Kirubi kana wa Paul. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Jerry Kirubi kana wa Paul. Nĩ mwana wa Tigaire Kariuki Wainaina na Rachel Nyokabi, Mũtigaire wa Ngũ na Mũtigaire Njoki. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Michael Kirubi Maina. Nĩ mũiru wa Wangũi nĩ mũiru wa Wangũi Ngano na Wangari wa Game. Nĩ nyina wa Paul Maina, Ruth Muthoni, Rachel Nyokabi, Mũtigaire Moses Kariuki, John Mushiri, Mary Wangũi, James Ndung'u na David Ngari. Maciaranĩirwo na Njoki, Kiranya, Njuguna, Kairie, Mũngai, Jao na Tigaire Ndung'u, Jenga, Kinyanjui na Karanja. Nĩ aithe ũmwe na Kori kana Piathe. Kori ni ithe ũmwe na Kori wa Piathe na Kori wa Pwani. Bishop Waweru wa Elbagon, Reverend Kinyanjui wa Elbagon na Agegi ararĩ cũcũ wa tũcũcũ 25 na tũcũkũrũ 11. Nĩ aithe ũmwe na Kori wa Piathe, Kori wa Pwani, Bishop Waweru wa Elbagon, Reverend Kinyanjui wa Elbagon na Agegi ararĩ cũcũ wa tũcũcũ 25 na tũcũkũrũ 11. Kũracemanio kwa Mũriũ James Ndung'u Kahawa West Queens na gwake mũciĩ Elementaita Mireleshwa. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Funeral Home na Kuru Gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Elementaita Mireleshwa Village na Kuru County. Hurũka thayũ. Grace Jerry Kirubi kana wa Paul. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Bao Ndirango, ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara na mũikari wa Naivasha. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Bao Ndirango, ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara na mũikari wa Naivasha. Nĩ mwana wa Mũtigaire Ndirango wa Tifira na Mwendonĩire Grace Wanjirũ. Nĩ mũthuri wa Grace wa Boibao. Nĩ ithe wa Bob Ndirango, Millicent Wanjirũ, Sarah Wachera, Joseph Njuki na John Waigwa. Aciaranĩirwo na Mũtigaire John Waigwa, Esther Wairimu, Mũtigaire James Ndung'u, Joshua Ndere, Samuel Joha, Josephine Gakenia na Mũtigaire Francis Gataua. Nĩ guka wa Joy Wambui na Sharon Wambui. Nĩ Anko na cousin wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ngoru, Muhoyas location Nyeri, Naivasha, Belle Inn Hotel na Nairobi, Blue Springs Hotel Thika Road. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Funeral Home Aramithi tarĩki 25 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Ngoru Secondary School na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngoru, Muhoyas location Nyeri County. Hurũka thayũ. David Bao Ndirango. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Felicina Wanjikũ Gĩcure wa Magũgũni na mbere-inĩ arĩ wa Kayore. Ahurũkire tarĩki 12 mweri wa kenda. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Mwangi Njagi. Nĩ nyina wa Pauline Wachera, Ann Nyambura, Simon Maina, Jacinta Jerry, Mũtigaire Lucy Wangũi na Stephen Kariuki. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Mzee Gĩcure na Wairire Mũrĩu. Nĩ mwarĩ wa nyina na Tigaire Gladys Wangeci, Agnes Nyambura, Lucy Wangũi na Elizabeth Wangari. Nĩ nyina Muthoni wa Isaac Kamau, Margaret Maina na Ann Kariuki. Ararĩ tata na cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio All Saint Cathedral Nairobi o mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ na mũciĩ kwao Magũgũni. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital wa Kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda na mũciĩ kwao Magũgũni, Thika Garissa Highway. Felicina Wanjikũ Gĩcure. Hurũka thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Mwenje Njuguna kĩrĩa kĩonekanire kumana na mutino wa barabara. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Francis Njuguna Mwenje na Lois Wambui Karanja. Nĩ mami wake mũnyinyi nĩ Teresia Wairimu. Nĩ mũthuri wa Rosemary Wanjiru Wambui. Nĩ ithe wa Jason Njuguna Mwenje. Maciaranĩirwo na Simon Karanja, Peter Njoroge na atigairĩ Margaret Wanjiru na Alice Muthoni. Nĩ aithe ũmwe na Sarume Muthoni, Grace Nyambra, Annie Jerry na Esther Wamuhu. Kũracemanio gwake mũciĩ White House King'ero o mũthenya thinacara cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PCEA Kikuyu mochari Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũgũnda-inĩ Kanyanjara Jet Scheme. Hurũka thayũ Patrick Mwenje Njuguna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Dorothy Wanjiku Gatika wa Kĩamaina maili 6. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Stephen Thiru na Milka Nyambura. Nĩ mũtumia wa Frederick Gatika Ngugi. Nĩ nyina wa Esther Wangari, Samuel Muturi, Stephen Gigi, Milka Nyambura na Hannah Nyambura. Maciaranĩirwo na Lucy Wanja, Hannah Jerry, mũtigairĩ Esther Njoki, Sami Thiru, mũtigairĩ Sylvester Karanja, mũtigairĩ Jane Wanjiru, Mary Muringe, David Ruru, George Karanja, Daniel Muranga, Alice Jerry na Peter Thiru. Nĩ nyaciarawe wa Josephine Wanjiku na Grace. Nĩ shushu wa Freddy, Jaden, Hannah, Angel, John, Adrian, Emma, Kariuki, Wanjiru, Aaron na Thiru. Kũracemanio gwake maili 6 Nakuru. Akarutwo Umash na Ikuru Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Ahurũkio mũgũnda-inĩ Kanyotu Farm, Baraka, Subukia County. Hurũka thayũ mwarimũ Dorothy Wanjiku Gatika. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Erastus Muriuki Mundia. Kwao nĩ Ngorano, Karuthi, Mathira, Nyeri. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Mundia na mwendwa-nĩirĩ wa Ngũi Mundia. Nĩ mũthuri wa mwendwa-nĩirĩ Teresa wa Muyu Muriuki. Nĩ ithe wa Mundia wa TMD, mũtigairĩ Maina, Mase, Yeshuhi, Jack na Martin wa Australia. Aciaranĩirwo na atigairĩ Gĩcuhi Mundia, Kahiho Mundia, Gathoni John, Doge Mundia na Njoki Gatia. Nĩ guka na baba wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Tumutumu Hospital mochari wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Ngorano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Erastus Muriuki Mundia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Davidson Gatharangari wa Kanjuri, Mathira, Nyeri County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Davidson Gatharangari wa Kanjuri, Mathira, Nyeri County. Nĩ mũikari wa Umoja, Nairobi. Nĩ mwana wa atigairĩ Albert Ngari Karoki na Rose Wairimu na Zipora Jerry. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Lucy Waithira Gathara na Jane wa Njogu Gathara. Nĩ ithe wa Kenneth Ngari, Patrick Muraithi, Victor Karoki, Charles Kofusha na Rosemary Wairimu. Nĩ ciciarawe wa Catherine Muraithi, Maisi Karoki na Lea Kofusha. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Beatrice, mũtigairĩ Mobi, mũtigairĩ Munene Dan, mũtigairĩ Alice, Esther Wajira Kinyua hamwe na mũtigairĩ Sami Wanjiru, Gatome, Gathara, Gathoni, mũtigairĩ Karugu, Mũremi, Simon, Yuko na Wanjugu. Nĩ Anko na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Umoja na Kanjuri. Mwĩrĩ ũkarutwo K-Youth Karodi 3 tarĩki 24 mweri wa kenda thaa 1 rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ kwa mũciĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Davidson Gatharangari, hurũka thayũ.
na ucio niguo muthia wa imenyithia cia maundu ma bata na imenyithia cia aria marikitie kuhurukio ni mwathani. Na ngona ndumiriri cia kumendithiria pole itumitwo, ngona mundu gwitwo Michael Jogwa kibiri gwikirinyaga ni ndakuona ukiuheana pole. Mundu gwitwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon onawe ni ndakuona. Inoro FM heanira pole kuri othe maracakaya ni ndereba thagia wa Kiajoya Top marathie na mbere kuhuruka thayu. Ngona mundu uretwo Muriithi Shema guka digital wa kia mutwira nake akendithaniria pole na tukendithia aria othe mahurukite mathi na mbere kuhuruka thayu na aria othe matigitwo ni endu ao Ngai wa mwathi na mbere na kuhe ngoro ciao hinya mahinda-ini maya maritu.